Thutha wa atongoria amwe gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kuonania mũgayũkano wa nũ ũbatiĩ kũiyũkia ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ, ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, mũnini wa president RIGATHI Gachagua nĩ arutĩte mũrũgamo wake. Kũringana na Gachagua, ũteti wa kanawe na mũmbunge wa Kiambu Nyoro nĩ maramemania ũtongoria-inĩ wa kĩrĩma nĩ ndereti ĩrahurutirwo nĩ andũ marĩ na muoroto wa kũgayũkania gĩcigo gĩkĩ. Whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people. Ado agoko mathomaga marua mebasha. Hivi tunaendelea, watu hii wanaelewa ni nini? And nobody can divide this region. Gachagua agerekete mũgayũkano wa mwaka wa ithurano cia mwaka wa 1992 na 1997, akiuga gaka nĩ karata kaharĩrĩrie na rĩu aroria ateti kuma gĩcigo gĩkĩ metheme gũtahwo. We know what division did to us in 1992 and 1997. From 2002 we have never been divided. This region will never be divided. Leaders may go here, lakini ya wananchi hao ni watu werevu sana. Aya masho ni roma idone bakatene gutiro ndo matoi na mundu ndakaire andu aya matari athuthe mundu athiĩte na mbere kuga we nĩ ahĩmbĩirie atongoria othe kuma gĩcigo gĩkĩ wathurire UDA kana CA, akiuga ũrũmwe no guongerera gĩcigo gĩkĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ atongoria arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ marauga ũtongoria wa kĩrĩma wĩna mũnini wa president. Let us stand united, let us respect the leader that is at the topmost, and let us give him peace. And it is very early to start those premature politics. Gutire hende kirema kirigia koro na atongoria eri hingo ciothe tukoragwo na mutongoria umwe at a time, so that one is not a topic of discussion. Kila mtu kwa hii dunia ako na nafasi yake, and what is yours nobody can hakuna. So mimi naona vijana wanaruka, ngojeni Mungu atapanga maneno yenu pole pole. Mĩario ya Gachagua yũkĩte ciumia nini kuma gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti ya Murang'a mendekithia mũmbunge wa Kiambu Nyoro agatuĩka mũnini wa President William Ruto ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũgayũkanio na kwagĩrwo kĩene. Mount Kenya tuko kitu moja. Msiseme ati sijui Murang'a ifanye nini, sijui wapi ifanye nini, ati sijui Murang'a round hii sijui nini. So your excellency, sisi tunakusupport na wewe you are our de facto leader. Na kaitu nengo muthaitha muri anake anini maikaraga mukiaria na athuri tondu wanaruona nekate ande mwiri anake mukungire akorire u mukungi akorire u. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.